Na kesi ya Jeff Mwathi has kicked off na aira nĩ manjĩtie gwĩkinyia igoti-inĩ kũruta wũira wao on case ĩno ya Jeff Mwathi. Wakiri wa Jeff Mwathi, Danstan Omari, a few months ago hamwe na famĩlĩ ya Jeff Mwathi nĩ manĩrĩirie atĩ mweri ũyũ wa August nĩguo aira magũkorwo magĩkinya igoti-inĩ kwaria kĩrĩa moĩ kĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi kana ũtukũ ũcio Jeff Mwathi agĩkorirwo agĩte muoyo wake. Witnesses makĩria ma 34 magũkorwo magĩkinya igoti-inĩ. Cousin ya Jeff, Stephen Muchoki, mũthenya wa ira date 10 mweri ũyũ wa August nĩ aragĩkorirwo arĩ mũira wa mbere gũkinya igoti-inĩ na arakorwo akĩruta ũira wake. Cousin ũyũ wa Jeff nĩ arakorirwo akĩ-interrogatwo nĩ wakiri wa DJ Fatso ũrĩa ũramũririe whether nĩ ararĩ na information atĩ Jeff Mwathi nĩ endaga kwĩruta muoyo, na cousin ũyũ wa Jeff agĩcokia kĩũria kĩu nĩ arakorirwo akiuga ndarĩ na information ta ĩyo atĩ Jeff arĩ na meciria ta macio. Muchoki araririe igoti mũthenya wa ira akĩruta ũira wake na arakorwo akiuga atĩ nĩ onire mwĩrĩ wa Jeff rĩrĩa agĩkorirwo agĩ travel kuma Naikuru nginya City Mortuary, na akinya City Mortuary nĩ akorire mwĩrĩ wa Jeff ũrĩ covered no kĩongo gĩtiarĩ covered, na nĩ akorirwo akĩona nguraro iria ciarĩ mũtwe-inĩ wa Jeff Mwathi. Nĩ arakorirwo akĩũrio kana nĩ akinyire mũciĩ kwa DJ Fatso and he said yes, na rĩrĩa aroririo kana mũndũ no akorwo akĩiganĩra ndirica ya nyũmba ĩyo ya DJ Fatso, arera igoti atĩ gũtirĩ mũndũ ũigana ta Jeff ũngĩraiganĩrire ndirica ĩyo unless mũndũ akorwo agĩikio. Gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria aira a cira ũyũ wa Jeff Mwathi gĩtanyĩtwo gũcokereria Novemba 1 kũrĩa Jeff Mwathi mam kana nyina wa Jeff Mwathi atanyĩtwo gũkaruta wũira wake. Koguo gĩikaro gĩacokereria Novemba 1, Jeff Mwathi mam agakorwo arĩ mũira wa mbere gũkorwo akĩaria ciĩgiĩ Jeff Mwathi kana kũruta wũira wake.